Ici nĩ rori 13 iria irahobanirio na iranyitwo nĩ maabithaa ruhonge rwa KeNHA unyitaniri-ini na maabithaa borithi kũrũmĩrĩra mungururio ũrĩa marathaganĩtie barabara-ini nene ya Thika guthii Garissa. Ngari ici iraigĩtwo handũ hetagwo Sofia na irabokeretwo indo cia gwaka cietereire gũtwara kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, no itirarĩ na number plates, na rĩrĩa matereba acio maronire mĩgĩko ya mungururio no gwĩthara maretharire na gũtiga ngari icio, ta ũrĩa abithaa ũmwe John Gĩcohia aratarĩria. Twahota ciothe gũcirehe haha ona korwo ku nĩ makwambĩrĩria kwĩmobilize marehe ngũĩ nĩgetha tũhote gũtigana na ngari ici. Ngari ici rĩrĩa ciathimwo the list ĩrĩa ĩna uritu munini nĩ tani 19, ũcio nĩ uritu on top of kĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkua 26,000 wongerere rĩu 19 nĩ kuga ĩkuĩte ta 45,000 kgs. Maabithaa aya arĩa marathaganĩtie mungururio ũyũ maugite ngari ici ikoretwo igĩkua mĩrigo gũkĩra gĩthimi kĩrĩa ibatiĩ gũkua, ũndũ ũrĩa ũrathũkia barabara na njĩra nene na gũcũngĩrĩria ngarama nene harĩ thirikari ya ũthondeki wa barabara ici. Already nĩ kũheanĩtwo birioni 2 nĩkĩo ũrona barabara ĩyo ĩgĩkwo recarpeting. Nĩ ngari ici itũmĩte gũkua ũritũ ũcio nĩguo ũthũkagia barabara. Rĩu tũngĩkĩhota gũgĩtanga ene ngari, ona ũngĩcirora ũguo ngari gũtirĩ ngari ĩrĩ na namba haha. Rĩu nĩ twagĩta mũndũ kuma scenes of crime oke atuteithie gwĩka kĩndũ gĩtagwo tape lifting nĩgetha tũhote ku-identify ngari ici. Twarĩkia ku-identify nĩ tũgatwara marĩtwa macio kwa the numbers icio kwa NTSA nĩgetha mahote gũtwĩra o mwene ngari nĩ ũrĩkũ. Twarĩkia kuona ene ngari tũkama compel matũhe matereba. Felix Langat ũrĩa nĩ abithaa wa KeNHA augĩte rori nyingĩ iria ikoragwo ikuĩte mĩrigo mĩritũ makĩria, nyingĩ ciacio nĩ icũngagĩrĩria mĩtino mabarabara-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũnyitia breki, na ningĩ no ikoragwo igĩtũma barabara cienjeke na njĩra nene na gũcũngĩrĩria ngari ingĩ gũthũka na kũrehe mĩtino mabarabara-inĩ. One of them is that to preserve itself the underlying layers. The second one is to make sure that the maintenance cost of our roads. We've been having our roads being maintained on high cost, so it will reduce the maintenance cost. The other thing also is that we have a design period on how much we intend the roads to serve its purpose. But due to overloading, it's reducing our roads daily by daily until we are having now roads which are not even durable for less years, which as per design they were supposed to fulfill that also. Ngari cinyitĩtwo ihingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kithimani, ũthuthurio kĩambĩkwo wĩgiĩ ene ngari ici oro ũndũ ũmwe na matereba acio na thitango cia gũkuithia ngari icio mĩrigo gũkĩra gĩthimi, gũtwarithia ngari itarĩ na number plates na kwaga marũa ma barabara hamwe na makuma kwa NTSA. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirori.